Mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Phyllis Mbuthia, mũini ũrĩa ũkoretwo akĩagagio nĩ andũ arĩa marakĩiyĩte mũtambo wake wa YouTube channel, nĩ aumĩrĩtie kwaria ciĩgiĩ kĩhiko na wendo. Phyllis akĩaria thutha wa ndeto cia Muigai, mũini mwenzake Muigai wa Njoroge na mũtumia wake wa mbere Njeri wa Muigai gũkorwo igĩtambio nenda-inĩ na gũkorwo gĩkĩhithũrio Njeri nĩ agĩikĩtio nja wa kĩhiko kĩao nĩ Muigai thutha wa mũini ũyũ gũkĩonekana agĩ celebrate na gũkũngũanĩra na second wife wake na ũrĩa ũĩkaine ta Queen Stacy. Rĩu Phyllis Mbuthia nĩ arĩtie na gũtigĩra Muigai na Njeri wake advice ĩgiĩ kĩhiko kĩao. Phyllis akĩaria thutha wa rwĩmbo rũrĩa Muigai akĩinĩire Njeri special dedication, rwĩmbo rũrĩa Muigai akĩhũthĩrire kũrekereria ndũmĩrĩri ya wendo wake kwĩ Njeri, akiuga gwĩ thĩna kana gũtarĩ nĩ eharĩrĩirie gũtuĩka wake wa mũico tene na tene. Nĩ rwĩmbo rũrĩa Muigai akĩinĩire Njeri his first wife thutha wa Mũkenya Kĩambũri Queen Stacy gũkorwo agĩtuĩka part of their family, na njĩtĩkĩria ngonie chorus ya rwĩmbo rũrũ harĩa Njeri akĩihũrĩrĩirwo nĩ wendo. Ona gwĩ thĩna ũmenyage nĩ ndĩharĩirie gũtuĩka waku wa mũico, ona twatonga ũmenyage nĩ ndĩharĩirie gũtuĩka waku wa mũico, tene na tene ũmenyage nĩ ndĩharĩirie gũtuĩka waku wa mũico. Na ndũmĩrĩri ya rwĩmbo rũrũ nĩ ĩtũtũrĩte ndereti nene mũno gũkũ nenda-inĩ kũrĩa gwakanĩte mwaki mũnene, andũ na Akenya makĩyumĩria gũ challenge Muigai na nyĩmbo ciake, kuona mĩhĩtwa ĩrĩa akĩrire mũtumia wake Njeri nĩ kũhithũrĩtie atĩ nĩ akĩmĩagararĩte, na rĩu erĩ aya matiragĩtambũrana ta ũrĩa warĩ mũtugo wao wa hau kabere, na nĩ makoretwo magĩkangĩrio mĩario na mawoni ngũrani kuma gũkũ nenda-inĩ megiĩ kĩhiko kĩa with even Muigai wa Njoroge kũmbũra ndeto iria iragĩtigire andũ mamakĩte mũno, iria arakiugire nĩ arĩkĩtie gũthika mũndũ na maũndũ endete mũno meciria-inĩ make, ũyũ arĩ mũtumia wake, na nĩ maũndũ maya megiĩ kĩhiko kĩao gũthingitha nĩ matũmĩte mũini Phyllis Mbuthia yumĩrie kũmahe ka advice. Na Phyllis nĩ augĩte kĩriganĩro wendo-inĩ nĩ ũgwati mũnene, akĩarĩria Muigai wa Njoroge ũrĩa akũhithũrĩtie atĩ he is ready gũthika na kũriganĩrwo nĩ mũndũ endete mũno hakiri-inĩ ciake, gũkũ gũkiumbũrania atĩ nĩ arĩkĩtie gũikia Njeri nja wa kĩhiko kĩao. Ngakwĩhoya subscribe nĩguo twekĩra any update ũkamenyithagio ũrĩ wa mbere.